Ta gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Koguo ndũkenyarare nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe nyambe ngũnyite ũgeni, ũrore kamera ĩno, geithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre umĩte mwena ũrĩkũ. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa waku gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nyumĩte Gĩkũyũ. Na thutha wa kuma Gĩkũyũ rĩ, njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmenyithia andũ atĩ Ngai nĩ aninaga mathĩna ma mwĩrĩ. Ona wona ũritũhĩirwo rĩ, hena ihinda rĩa mbura kura na gũkĩa. Nĩ tondũ mahinda marĩa ndaikarire na thĩna wa mwĩrĩ rĩ, wokĩte nĩ ũndũ wa mũrĩre mũru. Aya, twambe twambĩrĩrie hau. Waikarĩte na thĩna wa mwĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ta igana? 23. Kwa ihinda rĩa mĩaka 23. Gũtirĩ ndagĩtarĩ ũtanjũĩ Nairobi. Aya, ũũ nĩ kĩĩ gĩa gũthĩnagia? Nĩ thĩna waku warĩ wake? Ndathĩnagio nĩ ndanjĩrĩirie na kũganda. Ngĩthondekwo kũganda mwaka mũgima, ndiacenjirie. Ngĩanjĩrĩria gũturwo nĩ ndira. Ngĩthondekwo, ndiahorire. Tũthiĩ na mbere kau nĩ ũkũruta tondũ gũtikĩrĩ na thĩna gũkũ mũingĩ. Nĩ tũigĩte distance ĩrĩa yagĩrĩire, koguo kau gatigagũthumbũra no ũkorwo ũgĩkaruta, koguo Rĩu rĩ, gatigakĩrĩ na thĩna. Aha. After gũthiĩ ũgĩthondekagwo rĩ, nĩ ndekorire ndĩna nginya arthritis. Ngĩkora ndĩna nginya pressure, no ndĩrathondekwo. Ngĩkora nginya maitho nĩ mora. Ngĩkora nĩ ndagonyoka moko na nĩ ndagĩa mathimbũ. O we? O niĩ. Ngĩkora nginya magũrũ nĩ magonyoka nĩ manjia rĩu gũkinya na harĩa igũrũ. No no ndĩrathiĩ thibitarĩ. Gũtirĩ thibitarĩ ndaiguaga na nĩthiĩ. No Ngai no mwĩhokeku tondũ nĩ akinyanĩirie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩno ũragera maũndũ maya mothe, ũreciria atĩa thĩinĩ waku? Nĩ tondũ wĩ gũkinya nĩ wagĩa mathundo, wĩ gũkinya nĩ wagonyoka, okorwo nĩ moko, kũrĩ o mĩario ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩario nĩ andũ, onawe mwenyewe kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩũka thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Niĩ ona ndoragia Ngai nĩ arĩkũ makuaga na nĩkĩ njetereirio. No Ngai nĩ amenyaga he kĩrĩa anjetereirie. Tondũ ona thaa ici rĩ, andũ arĩa ndĩrenderia indo ici rĩ, manjĩraga atĩ ndarwarĩte nĩgetha makona ũteithio kuma kũrĩ niĩ. Nĩ ndarĩa thĩna mĩaka mĩingĩ biũ. Nginya mũthuri akanjũragia atĩrĩrĩ, tondũ rĩu gũtirĩ handũ hatagũturaga rĩ, wathiĩ kwa ndagĩtarĩ wanjagia ndagĩtarĩ ũrĩkũ? Rĩu ngakĩmwĩra ũrĩa ngona rĩu nĩ kũnoga anogete nĩ niĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩgetha menyithio indo ici, ndacemanirie na mũndũ warĩ na thĩna ta ũcio. Agĩkĩnyona ũrĩa ahana, akĩnjĩrĩra atĩ thĩna ũyũ waku wothe ndũrĩ handũ ũgateithio nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ part cia mwĩrĩ ihũtĩte, na ciahũta irabatara kũheo irio. Tondũ irio iria tũrarĩa itirahota gũcaba part ciothe cia mwĩrĩ, tondũ tũrarĩa o tũhũne. Koguo thĩna waku ndwarĩ atĩ maũndũ manene, warĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre na kĩrĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩra oro mũthenya. Na ndwakinyaga handũ ũkona tarĩ karĩ na neighbor ũrage gũthiĩra, tondũ rĩu no menya maũndũ maya ta rĩu kũrĩ andũ marwarĩte, by the way, woiga ũkoretwo ũrwarĩte mĩaka 23 na ũgakorwo wĩna mathĩna maingĩ, nginya mũthuri rĩu agagĩkorwo nake nĩ onirie ũritũ ũrĩa ũrakĩgerera, na andũ amwe nĩ makoragwo makĩũria ciũria nyingĩ, na nĩkĩo nginya mũthenya ũmũthĩ ngĩa gũkorwo ũgĩtwĩra kĩrĩa ũhũthagĩra. No twende nginya ũkorwo ũkĩoya kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkĩaria na mũndũ ũcio wĩ thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũcio nginya ũremete ndagĩtarĩ aikaraga mũciĩ onaga ta atiganĩirio. Nĩma. Tondũ hathiaga atĩrĩrĩ, he kiugo kĩmwe ingĩtũmĩra atĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ ũrĩa Ngai atũhete rĩ, part iria tũhetwo cia mwĩrĩ nĩ nyingĩ tũtangĩhota gũtara. Na o part o part rĩ, nĩ ĩhetwo wĩra wayo. Tondũ ongorwo nĩ ritho nĩ rĩa kuona, no gũtũ nĩ gwa kũigua. Gũtirĩ hĩndĩ ũkeheria part ĩmwe ĩrũgamĩrĩrwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa part icio ciothe rĩ, irabatara gũcabwo na mĩthemba ya irio. No rĩu rĩ, mũrĩre ũrĩa tũrarĩa, tondũ tũrarĩa o tũhũnie nda rĩ, ta rĩu niĩ ndatũragio nĩ ndarĩ hũka. Rĩu niĩ ndatũragio nĩ soda na keki. Nĩgetha nyone time. Wahũkagĩra kũ? Ndahũkaga Kenya ng'ima, gũtirĩ handũ itoĩkaine. Na ndahũkaga gatawa ka magego. Rĩu nĩ ndoĩkaine mũno. No time cia gũikara thĩ ndĩ irio hatiarĩ. Nĩgetha thũkũme mbeca nyingĩ. Rĩu ndatũragio nĩ soda na keki. Mwĩrĩ ũgĩgĩthira indo ciothe. Ta rĩu ona thaa ici no njĩre andũ atĩrĩrĩ, kũrokera kũrĩa tũrokagĩra gacai na tothi, hena mũtino mũnene mũno. Na kĩrĩa kĩratũma nginya corona ĩhote gũtoria mĩĩrĩ nĩ kwaga indo iria cibataire gũtũma immunity yaku ikorwo ĩ igũrũ. Tondũ rĩrĩa ũkũrĩa wega, Thigari ĩrĩa ya kũrũa na mĩrimũ ĩkorwo ĩ ready, ndũrĩ mũrimũ ũgagũtica. Aca. Ta rĩu indo ici ndĩmendagĩria rĩ, nĩ irahota kweheria tũmĩrimũ tuothe tũrĩa tũremete ndagĩtarĩ, na nĩ ũcũrũ na juici na kapauda kenjetwo thĩ ga gũthambia kemiko iria ciothe tũtũraga tũtũmagĩra. Rĩu mũndũ ũrĩa ũratũmĩra indo icio, ona ũkĩmũnengera arona atĩrĩrĩ, tarĩ kũmwenjoy. Tondũ ongorwo nĩ ũcũrũ rĩ, arona ta kwanza nĩ wamenya nĩ twehereirie ũndũ ta ũcũrũ twatigĩire ciana. Tũke harĩ ũcũrũ ithũĩra nĩ wa ciana, ona athuri ti aingĩ mendete no maũndũ macio. No tũcoke thutha hanini. Wauga nĩ worĩte maitho. Yeah. Morĩte makora biũ. Kabisa, ndingĩakuonia itarĩ macho-inĩ. Macokire atĩa? Macokire atĩa? Macokire through gũtũmĩra indo icio ithatũ. Waiga mũtu. Mũtu. Mũtu ũyũ ũthondeketwo na kĩ? Tondũ mĩtu nĩ mĩingĩ ĩkĩrĩ kuo. Ĩĩ, ĩĩ. Ũthondeketwo na ndũma, ngwacĩ, ikwa, mĩanga, marigũ ma mĩtore, cienja cia marigũ, ciongoro cia marigũ, beetroot, avocado na mbegũ yake, marenge na mbegũ ciamo, mababaĩ na mbegũ ciamo, nyeki ya ngano, mĩcege, matunda ma papino, matunda ma apple, mboco mĩthemba ĩtatũ ya India, makunũ, sunflower, chia seed na black seed na mbarĩ. Icio nĩ ciaingĩha. Mix ĩyo yothe ĩ mũtu-inĩ ũcio. Na nĩkĩo ĩrahota rĩrĩ gũcaba kĩga gĩothe kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku kĩheo minerals iria ciothe kĩrabatara. Haya, twathiĩ kwĩ juice. Juice ĩno nayo ĩyumĩte gwĩ kĩro o kĩa mĩmera ĩrĩkũ. Kĩro gĩkĩ rĩ, nĩ ta ũrĩa njũkĩ ĩthiaga gũcaria ũkĩ mahũa-inĩ. Ona ũngĩmĩkunda no wĩcirie nĩ ũkĩ mũtheri, no hatirĩ nginya itata rĩa maĩ. Rĩu juice ĩrĩa nayo ĩgakũhe mabitameni marĩa mothe mwĩrĩ ũkũbataraga. Haya, kapauda karĩa rĩ, nako gakeheria Karĩa gĩko. ũrauga ga gũthambia. Ĩĩ, ga gũthambia. Nĩgetha indo iria cione gwa gũikara. Koguo wahota kũ deal na indo iria rĩ, ngũheaga guarantee ya mĩeri ĩyo. Ũtaretwaraga wĩtware, ũrarĩ na cancer ĩthire, ũrarĩ na cukari ũthire, arthritis ĩthire, pressure ĩthire, ona nerves ciaku ciũkĩre. Na maitho mone. Ĩĩ, uga we maku nĩ monire. Nĩmo macio rĩu, nĩmo macio rĩu ndĩramona itarĩ macho-inĩ. We wonire thutha wa ihinda rĩigana atĩa kũhũthĩra indo icio? Ndanjĩrĩirie kuona na 5 months. Yeah. Ona itanjĩtie kũnina ruo rwa marũngo rĩ, maitho nĩmo matũmire menye haha hena Ngai. Haya, rĩrĩa rĩu ndagĩkĩra kĩo gĩa gũthiĩ na mbere, ndekĩra kĩo gĩa gũthiĩ na mbere rĩ, within a year rĩ, nĩguo ndanjĩrĩirie kuona rĩu marũngo makwa nĩ maranjia kwĩrũnga. Ngĩra Ngai angĩkorwo ĩno nĩyo ndawa rĩ, Mwathani ndeithia hote gũteithia andũ angĩ mamenye thiri ĩno. Thank you. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia rĩngĩ indo ici kũrĩa ikĩonekaga kana nĩwe ũgĩthondekaga. Nĩguo. Na tũkorwo tũgĩkĩmenya nginya tũkĩarĩria mwĩroreri akorwo agĩkĩmenya rĩngĩ mathĩna mangĩ andũ maumanaga namo kana makoragwo namo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre toguo akorwo ũkiuga. No ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ we wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa maĩ, ndũgathĩnĩke rĩngĩ tondũ Water Life International ĩno nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na gĩtarũ kĩa East Africa ĩkĩenja kuma borehole 1800. Na ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera maĩ we ũkorwo ũkĩrĩha o kahora o kahora. O ihinda rĩrĩ kwĩna ũritũ wa corona ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ kana mũciĩ-inĩ. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtoborerwo maĩ ũkorwo ũkĩrĩha o kahora o kahora. Na iyo na iyo raini ĩtana neneha thiĩ kũrĩa Ruiru Town, Water Life Building, kũrigania na Reli Market. Hũra thimũ kũhĩtũkĩra 0722 73 0626, 0722 73 0626 kana 0721 800 151, 0721 800 151. Water Life International, we know water is life. Now jaza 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 mena kĩmathi gĩa ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ na ciringi ngiri igana rĩmwe. Paybill number harĩa ha M-Pesa, paybill number wĩkĩre namba ya 429393, 429393, account name mwandĩke kiugo jaza, ũtũme igana rĩmwe nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ andũ erĩ na kũrĩ ũrĩinũkia ciringi ngiri igana rĩmwe. Paybill number 429393, account name mwandĩke kiugo jaza, ũtũme igana rĩmwe ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩetha mũhotani kahinda gatakĩrĩ coho. Tũcokererie na Susan Wangeci auga akoretwo e mũrwaru mĩaka mĩrongo ĩrĩ na ĩtatũ na akĩrwo thĩna warĩ kĩrĩa ararĩa. Thĩna mũingĩ ona wigua nĩ tũikaraga tũgĩtaragwo, rora kĩrĩa ũrarĩa, Ũthondeke mĩrĩre yaku, tiga kũnyua gacoda na keki. Ũguo nĩguo, ũguo ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre waku. Koguo andũ matige kũigua hinya nĩ mbeca. He mũndũ ũiguaga irio irĩmwe 200 akoria merĩ. Ona tiga, ona tiga merĩ, tondũ ti mbeca ndagaga. Nĩ ndekaga sale nginya ya 10,000 a day, no time cia gũthiĩ gũikara thĩ ndĩe, ũkahang'a mũno. Ngona atĩrĩrĩ, time ya ĩyo ngũikara thĩ rĩ, nĩ ingĩathũkũma ngiri ciakwa 2 ndagĩka 15. Koguo rĩ, reke thiĩ na mbere na wĩra. No rĩrĩ, thĩinĩ wa mbeca icio ciothe ndathũkũmire rĩ, ciatuĩkire ũtũhũ. Na kwa ihinda rĩa mĩaka 23 ndwahotire gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio rĩ? Ndathire na mbere, but ndatwaragwo ciothe thibitarĩ ya. Nĩ gwakinyire handũ rĩngĩ ũkĩremererwo biũ, ũkĩikara nyũmba? Ĩĩ, ni wega biũ. Rĩrĩa magũrũ maikarire ũguo rĩ, ũngĩthiĩ kũ? Kana ũngĩhota gũthiĩ? Ndũngĩhota. Ta rĩu nĩ ũkuona nginya kawĩimbo gaka, cianjĩtie mũtwe, cigoka cimbĩte na raini, cigoka cikaihũra ngingo haha, ndahana mũndũ wĩna ngũita. Nĩ hĩndĩ ĩrathirĩrĩkĩra o through irio irĩkũ ici. Tondũ ndathi kwĩ ndagĩtarĩ, manjĩraga operation, ngamoria na tondũ he kĩrĩa gĩtũmĩte wĩimbo ũcio ũke rĩ, tweka operation rĩ, ũndũ ũcio ndũgũcoka? Makanjĩra nĩ ũhũthũ gũcoka. Rĩu ngakĩigua aca, ngendige gwĩka operation. No Ngai no okire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Indo ici ciumaga kũ, kana cirutagwo kũ, ithĩagĩrwo kũ, cikĩendagio atĩa? Tondũ mũrori no ende gũkorwo agĩkĩmenya maũndũ macio mothe. Ya, rĩu ongorwo nĩ mũtu rĩ, mũndũ ũrĩa wanjĩrĩire rĩ, nake amenyete kwĩ mũndũ warĩ mũrwaru, erĩirwo nĩ mũbĩa. Mũndũ ũcio aumagio clinic akuĩtwo na wheelchair. Rĩu makinya barabara nene rĩ, mahoyaga lift tondũ kũrĩa marathiĩ nĩ kũraihu. Rĩu o mũndũ ona akĩhĩtũka arĩa marahoya lift, nĩ kĩonje kĩgonyokanĩte kaũndũ keho, mũndũ akahũra ngari mwaki. No mũbĩa nĩ agĩire ngoro ya wendo, akĩrũgama, akĩmakua, agĩkĩmũria kana nĩ gũciarwo aciarĩtwo ũguo, kana thĩna ũcio ũkĩte atĩa. Akĩmwĩra aca, ti gũciarwo ũguo. Ekorire anjĩrĩria mathĩna ndagĩka ya mũico thutha wa gũtũra thibitarĩ, ekorire ahana atĩa, akiuga ona nĩ ekĩrĩtwo cuma kũmwe, no ndaigana gũteithĩka. Mũbĩa nĩwe wamũtwarire nginya kũrĩa athiaga, akĩmwĩra, "Ngũkwandĩkĩra indo iria ũgũtũmĩra wahota," tondũ Africans kĩrĩa mũrĩ nĩ ignorance. Ũngĩaga kũiginwo ũbuate indo icio wega, nĩ ũgacoka nomo. Rĩu nĩ agĩire na ngarari cia kũmũria atĩrĩrĩ, "Njoke nomo na ndagĩtarĩ anjĩraga ndirĩ hĩndĩ ngacenjia rĩu ũguo hana?" Mũbĩa akĩmwĩra, "Nĩ ũgacoka nomo. Ndũĩ twacemania nĩkĩ, na ndiũĩ kana nĩ tũgacemania rĩngĩ, no nĩ ũgacoka nomo." Rĩu rĩrĩa athire akĩheana karũgano kwĩ neighbors rĩ, ũrĩa erirwo rĩ, neighbors nĩcio cianjĩrĩirie kwĩrutĩra. Wa mĩcege akarehe mĩcege, wa cienja cia marigũ akarehe, wa ciongoro akarehe. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩamũhea headache hanini nĩ mboco cia India. No indo ici ingĩ ciothe, maneiba nginya ma kũraihu nĩo merutagĩra gũcirehe. Rĩu nao ene mũciĩ rĩ, makerutĩra gũthambia na gũkausha na gũtwara gĩthĩi. Mũthuri akĩanjia kũnyua cũrũ na juice ĩrĩa. Mũthuri agĩcoka nomo. Mũthuri rĩrĩa acokire nomo rĩ, akĩanjia kũgio rĩu nĩ neighbors. Ĩĩ, nĩ nduragwo ona niĩ, thondekera. Neighbors athondekerwo rĩ, agoka na mũratawe, na no igue ndegũkiugĩte megũka marĩ erĩ. Mũthuri ũyũ abũcirwo nĩ kuoya hatua, agĩthiĩ bengi agĩkomba mbeca, agĩthiĩ Mĩrũ agĩkombora mĩgũnda maĩka gwake rĩ, ĩka iria nacio cia mũgũnda rĩ, nĩ ĩka 10, na ahandĩte mĩcege mĩtheri, tondũ arora akona kuga rĩu nĩ arĩme mĩgũnda yene mĩcege rĩ, mekuona tarĩ mchawi. Nona rĩu mĩgũnda ĩrĩa akĩmĩkĩrithia maĩ, arĩmaga indo icio ategũtegemea atĩ nĩ arĩmi marĩrehe thoko agũre. Nona rĩu nĩkuo tũgũraga. Ya. Aha, rĩu ta rĩu mũtu ũcio wakĩgĩrwo nginya mboco kũrĩa India, ũgũragwo ta atĩa? Tondũ andũ mũndũ no ende gũgĩteithĩka, no rĩu mũndũ endaga gũkorwo na information, mũtu ũyũ rĩngĩ ingĩwona atĩa na umaga ta mbeca In cigana? fact, ona ndũrĩ goro. Kĩrĩa ona kĩgoro rĩ, nĩ juice, tondũ rĩu juice ĩrĩa rĩ, ũngĩka ithabu rĩa kĩro kĩa mĩmea nĩ ngũnia cigana cingĩ blend ciume juice ĩkũihũra gĩkombe gĩkĩ rĩ, nĩ ngũnia imwe nyingĩ mũno. Na tena Gũtirĩ mũrĩmi ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gũkũrutĩra kĩro kĩrĩa etereire gĩciare matunda. Nona rĩu juice ona nĩyo ĩ goro tondũ gacuba ka 2 weeks kaumaga 1500. No mũtu wa kiro 1 nĩ 500. Okay. Nona koguo rĩ a month mũndũ ũcio atũmagĩra 5400. Na resort ya month akoragwo onete resort ya gũtũma acokerie Ngai ngatho. Na rĩngĩ tũkĩũria rĩngĩ mũndũ no nginya ũhũthĩre rĩngĩ ũhũthagĩra juice na mũtu oro hamwe kana ĩĩ cienda itwarane. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ta rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ muoyo rĩ nĩ indo ithatũ, na kĩmwe kĩngĩehera rĩ ndingĩ survive. Na indo icio rĩ nĩ rĩera, maĩ na thakame. Koguo ingĩehererio rĩera rĩ, ona ndĩna thakame nyingĩ na maĩ rĩ ndingĩ survive. Haya, ingĩehererio thakame rĩ, ona ndĩna maĩ na rĩera rĩ ndingĩ survive. Koguo mahiga marĩa nĩ matatũ ma riko. Indo ici ciratwarana cirĩ ithatũ nĩgetha cikũhe kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ ũbataraga. Koguo twagera shortcut rĩ, ũgwĩkora mũrimũ waku no ũrĩcoka. Twahana o mũndũ ũnyuire painkiller. Tondũ tũtinanengera mwĩrĩ indo iria ciothe ikwendaga. Nona? Koguo nĩkĩo cirendwo itwarane. Okay. Thank you mũno makĩria tondũ rĩu tũtikũhota gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩtirĩra hau no nĩ gũkũhe kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩtwĩra kana mũndũ no ũribae mwĩroreri kũrĩa ũgũraga kana nĩwe ũgũtwara mũndũ kana gũthiaga atĩa, nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũgĩkĩenda gũkorwo rĩngĩ akĩenda kũmenya makĩria igũrũ rĩgiĩ indo ici nĩgetha akorwo agĩciria ũhoro wĩgiĩ gũcihũthĩra kana agwĩka atĩa. Indo ici rĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũngĩbatara gũciona anyona ekuona kila kitu, nginya cia kũnina acid, cia kũnina H pylori, cia kũnina asthma, ciothe twĩ nacio. Nginya thĩna wa magego andũ matige gũcoka kũmunya magego tondũ mũrimũ wa igego nĩ kĩni, na wahonia kĩni ndũgathĩnio nĩ magego rĩngĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kuona indo ici, twĩna branch 5, twĩna banana, twĩna gĩthũngũri, twĩna gĩkũyũ, twĩna maĩ mahiũ na twĩna Naivasha. Na thĩinĩ wa branch icio ciothe rĩ, iciarĩtwo nĩ Gĩkũyũ nĩkuo headquarter. Namba ya thimũ rĩ nĩ 0713 31 32 74. Cokera rĩngĩ. 0713 31 32 74. Ũgathĩna nĩ kĩrĩa andũ marĩaga. Na andũ arĩa matarĩ mahinda ma kũrĩa mambĩrĩrie kũgĩa mahinda thaa ici. Ĩĩ magĩe mahinda tondũ ona andũ aingĩ ti mbeca matarĩ. Tondũ ona ta rĩu rĩ, corona twenda kũmĩnina rĩ, nĩ vitamin C ĩrendekana na ĩ thoko. Nona no nĩ ũndũ andũ matiũĩ rĩ, maraikara na maski, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca iria ndĩnacio mũhuko rĩ, itingĩgwĩkĩrwo maski. Na no tũkũhutia. Koguo rĩ, tũngĩhota kũnengera mwĩrĩ kĩrĩa gĩgũtũma kamũrimũ karĩa gatige gũkũhutia rĩ, kena bata gũkĩra nginya mask. Koguo immune ya mwĩrĩ nĩ tũgerie kũnengera mwĩrĩ tondũ nĩyo ya bata makĩria. Thank you mũno makĩria. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mũtu ũyũ na ithuĩ tũũmenye makĩria. Nĩgetha tũkĩone kana nĩguo kũrĩ andũ erĩ atatũ. Mũndũ njugaga wathire akĩgwa hĩndĩ ĩrĩa agũire akĩheo kangirathi ka iria agĩũkĩra. It is true. Andũ nĩ merore. Ona nĩguo ngwĩraga andũ, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩkora mũndũ ahũtiĩ rĩ, ũngĩmuoya wanjie kũmũtwara kwĩ mũhunjia ũmũhoere, wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe irio. Koguo rĩ, kĩambĩrĩria kĩa mathĩna ma mwĩrĩ na mũico wa gũtũra ũrũaga na ndagĩtarĩ nĩ kũnengera mwĩrĩ indo iria irendekana. Yeah. Thank you mũno makĩria. Thank you. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia cio nĩ Susan Wangeci, nĩwe tũkwaranagĩria nake igũrũ rĩgiĩ mĩrĩre mĩega, ũhoro wĩgiĩ mũtu wa na mũteithia, na onawe no ũkorwo ũgĩteithĩka hau no gwĩka ũthuthuria waku na nĩgetha thutha ũcio wona ndeto ĩyo nĩ wamĩkĩra mũkonde ũkorwo ũkĩaranĩria nake na nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩgĩteithĩka. Ndĩrenda tũkiumĩra tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kamau wa Thahabu nĩ tondũ mena maũndũ merũ maharĩrĩirie. Rĩu tũtigagĩthiĩ maũndũ megiĩ Easter, nĩkĩ maharĩrĩirie we Wanjikũ na nĩguo kũmire no tũigithie kũhana oro ũguo. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania na ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Easter tũkĩririkana gũkuona kũriũka kwa Jesu Kristo mwana wa Ngai nake wa Kabura Joseph Arekĩra ũhoro ũcio mũkonde atĩ nĩ nguraro-inĩ cia Jesu twakorirwo tũgĩkĩhonerio. Nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ĩtĩkĩra thiĩ thimũ-inĩ yaku, hinye star 811.